Maina wa Kamau na niĩ ndĩ mũhonoku wa thĩinĩ wakwa mwega na nĩ ngũkena mũno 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 ndoima Naikuru o njũke tu ndĩmuone tondũ ndĩraigua kwĩna na ya Mũthoni Thaitha wa Mũthoni we nĩ mũnjũĩ rĩu kũgĩa mũndũ ũngĩ ũkũmenya haha tiga ndagĩtarĩ aciari acio nĩ tũraina nao mũno kahinda karaihu nĩ ũndũ wa brother yao wĩ kũrĩa Amerika wĩtagwo Michael Kereco wa Karu. Harĩ mũndũ ũrona Michael haha nĩ mũmũĩ very good. Rĩu nĩ Michael nĩ tũkoretwo nake nĩ thiaga Amerika tũgakorwo nake kũu mĩaka ta ĩtandatũ o mwaka ngathiĩ 2013 na 2014 twaikagia nake thikũ 31 tũthiũrũrũkaga Amerika tũkĩaria ũhoro wa cioneki na ndagĩtarĩ nĩ weka wega nĩ kũhe mweke ũyũ. Michael anjĩrire atĩrĩrĩ ũgathiĩ gwitũ Gĩthĩga wone andũ aitũ nĩ ndendaga inyuĩ nĩ mwagũrire kĩoneki kĩa Ubrica na ngwenda niĩ kwaria ũhoro wa kĩoneki ndagĩka nyinyi mũno. Cioneki vision ĩtuĩkaga vision is the picture of future. Nĩ mbica ya matukũ magoka ĩkarehwo haha mũkamĩona. Ĩtũtithiaga kuona mũbira televishoni-inĩ wĩ Brazil twakorwo kuona ũkonaga mũndũ ndaingĩria mũndũ ona hakuhĩ akũringĩrĩra hakuhĩ nake tondũ rĩu mbica ĩyo ũndũ ũrekĩka kũraihu mũno no nĩ wareherwo haha nĩ television tiguo ĩgatuĩka televised ĩkarutwo kũraihu mũno ĩkarehwo na ũkamĩona na ũgakenio nĩ ũhoro ũcio. Halo tauma kuo na ndũnarĩha ndege no nĩ technology na science na njuge atĩ Ngai thĩinĩ wa mĩaka ikũmi nĩarekagĩrĩria cioneki na akareis andũ mena cioneki. Halo ona thĩinĩ wa thamaki nĩ kũrĩ aingĩ mũno gũkũ thĩ makoretwo marĩ thamaki no ti othe maririkanaga. Halo no nĩ kũrĩ matangĩriganĩra ta Jomo Kenyatta ndangĩriganĩra, Nelson Mandela ndangĩriganĩra, Julius Nyerere ndangĩriganĩra, Kaunda ndangĩriganĩra na arĩa me Amerika arĩa othe mokire na maũndũ mekĩte makĩambĩrĩria maũndũ matekĩtwo nĩ andũ angĩ. Halo icio ciĩtagwo cioneki na gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩoneki wambĩrĩirie family bank tiguo mũndũ ũcio aririe handũ rĩmwe akiuga atĩ kĩoneki kĩu akĩgĩire form 2 ũhoro atĩ rĩmwe nĩ gũkagĩa bengi. Alright how ndamenyire hĩndĩ ĩyo na ndamenyire hĩndĩ ĩyo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩekire atĩ rĩakinya mũndũ ũgwĩtwo Mũnga nake onake korwo no uge nĩ harĩa ũhoro ũcio wekire atĩ wambĩrĩirie no rĩu rĩ ithuĩ andũ arĩa kũrĩ andũ arĩa maheagwo cioneki na andũ arĩa magatuĩka a kũrũmĩrĩra cioneki nĩguo ĩyo nĩ natural. Koguo ũngĩona atĩ ndiahota gwĩka ta nyina wa Mũthoni rĩ rĩu niĩ ngamenya ũcio nĩ ũhotithĩtio kĩoguo na nĩ kũrĩ ũrĩa ahotaga. Halo niĩ 2015 ndathiĩ Amerika na njikaraga kwa Michael 2014 akĩnjĩra nĩ kwagĩa kĩoneki kĩho mena ndagĩtarĩ ũngĩ na akĩhe ũhoro wake mũno no 2015 ndathiĩ akĩnjĩra rĩu rĩ harĩa ũhoro ũrĩ rĩ nĩ tũrendia cio na niĩ ngĩruta $2,500 icio nĩ mbeca cigana mathabu ma mũtwe 250 gĩtiguo ngiuga atĩrĩrĩ ngiuga ta mera njaruo cia gwitũ ciugaga atĩrĩrĩ kamera rĩna nasoma hata sina soma nĩguo njaruo ciugaga katiba bora Raila nĩekire atĩa akorwo Raila nĩ aramenya rĩ andũ o nĩ meka atĩa nĩ mathomera ngiuga Michael nĩ aramenya nĩkĩ kĩu ona niĩ ngĩruta mbia icio na ndiarutire atĩ nĩ ũndũ wa kũmenya tauka ndona baida nĩtũkuona baida mwaka ũmwe mĩaka rutiari hĩndĩ ĩyo rĩ ndakorwo ndagĩtarĩ akĩaria ũhoro wa UBN coin ĩrĩa ĩho ũhoro ũcio ndwarĩ ho na gũtirĩ handũ warĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ndagĩtarĩ na gũtinia rũgano rũraihu rĩ ngĩkĩra mbeca na ngiuga o rĩrĩa mũtĩ ũgaciara maciaro nĩ gĩtĩkia atĩ ũguo nĩguo tondũ tũkoretwo nake thĩinĩ wa kĩoneki koguo nĩ aramenya nĩkĩ aroiga na ningĩ rĩu kambuni ĩyo
ndĩra magĩkoretwo mena nja mwĩkĩro wa maũndũ kũrĩa ti taguo gũkũ gwitũ nĩ thara mũno nĩ thara rĩu ndona nĩaranjia twĩ step ĩno 2014 ĩyo rĩ mweri wa kenda rĩ auma kwa Michael ngĩthiĩ state ĩtagwo state of Washington kũrĩa Seattle mũthuri wa hostaga akĩintroduce kwĩ mũthũngũ wĩho American akĩnjĩra atĩ we nĩ investor Kenya mũthũngũ ũcio me am investor in Kenya ngĩmwĩra kũ akĩnjĩra Northern Kenya in what rĩu wauga Northern Kenya rĩ werũ-inĩ rĩ nĩkĩĩ kĩ Northern Kenya una idea Northern Kenya rĩ kũrĩa Turukana rĩ Turukana rĩ Northern Kenya nĩ maguta akĩnjĩra I have invested heavily through a Canadian company called Africa Oil Corporation. Africa Oil Corporation nĩ kambuni ya Canada no ya America na gũrĩte share nyingĩ mũno nĩguo aranjĩra atĩ akĩnjĩra I have made 4 flights to Turkana kuma America magachata ndege magoka nginya kũrĩa Turkana atondũ mainvestĩte kuo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ we will make money 5 years from now magathondeka mbeca mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩyo tondũ nĩnjũĩ nĩ mũrũmagĩrĩra news rĩ rori ya mbere ĩrĩa ĩkuaga maguta macio ĩtagwo Prime Fuels yaikũrũkirie maguta Mombatha rĩ arĩa me updated na news yambĩrĩirie last year nĩguo Uhuru afuragire o bũrũri ya mbere ikũrũkie maguta Mombatha mathiĩ Rũraya no noigua rĩu macio maretwo rĩrĩ matunda no mĩri ũhoro ũcio wambĩrĩirio rĩ ndwambĩrĩirio tene mũno rĩu andũ matikĩmenyaga andũ monaga o matunda makoiga andũ acio nĩ mageretie no matimenyaga nĩ kũrekire rĩu harĩa mũthuri ũyũ mena Michael nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhanda mũtĩ ũcio na nĩ ũthiĩte kũraihu mũno niĩ 20 last year December Michael akĩnjĩra nĩ mara launch coin ngĩkorwo ndiarĩ hakuhĩ ndiathiĩ na rĩu twaragia every 3 days every week twaragia rĩu rĩ akĩnjĩra rĩu ũhingũre kĩbeti gwĩkĩre mbeca ũhingũre njĩkĩre mbeca akanjanĩrĩra mbeca ciaku iria wekire atĩ rĩu ndĩnacio nĩ gũkũhe UBN rĩu rĩ ngĩikara ndiahingũrire tondũ no ndĩrarĩo nĩ gwĩtĩkia ũrĩa rĩu ndionaga no reke mwaka ũyũ July ndĩ Mombasa ngĩigua atĩ UBN Upricoin nĩ yatonya thĩinĩ wa coin market cap site in the world he mwanake wakwa guru na e-commerce nĩ aheaga mũno ũhoro ũcio ngĩmwĩra we ũndaũragĩre tekinoronjĩ ndĩrĩ ũndaũragĩre na we nĩoĩ akĩnjĩra rĩu reke tũhingũre site rĩu hingũra kĩbeti no ngĩhingũra kĩbeti June na akĩnjĩra nĩ ekũnjĩkĩrĩra coins na akĩnjĩkĩrĩra coins njega ndagĩtarĩ coin milioni ici 2 tondũ wa wĩra ũrĩa bonus ndagĩtĩte atĩ ngĩciona thimũ-inĩ ngiuga rĩu haha rĩ ona tondũ ndetua he mũndũ wĩrĩu atĩ hĩndĩ ya kamũthoretwo ng'ombe ũkamũnũ ngiuga niĩ ndikwĩritia rĩngĩ no nyita it has come on my phone na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndeka na akĩnjĩra ũrĩa tũgũtangĩkĩrĩa kĩu sorry aruti yake ndagũrire last week kĩroka mathiko handũ na coins ya mũthoni ndũrĩ warecia aruti yake ithano tuna matano cia coins rũcinĩ rũmwe rĩu tikambĩrĩria kũrĩa matunda rĩu rĩ ngwendaga kũmwĩra niĩ I am an example walking example ndetĩkirie ona itonete na ndĩmwĩre rĩu tũgũthiĩ kũraihu mũno mũndũ ũyũ kĩoneki kĩrĩa enakĩo
hakiri icio ciake ci haha mwitikire tu ci download mena maiko kire cio wa mwitikire tu ma download tweke atia tuma download tondu maiko twaragia muno kanjia inquiry he mena cio kuma kwa American companies na American companies ni citigirite Kenya muno undu othe waima Kenya wa bilioni pesa Bill Clinton erigite gutumana guku moke meke research niki kiu andu airu magite na kiu no Ngai ndahana mundu tondu meciria no Ngai arathimaga no twana tweru na tuiru inari mutino tumwe kwa Jesu riu no ari rathimanaga na mwitiki ati no undu no ume guku Kenya ona ume haha hanyu githiga no kinyire andu thi yothe tondu Ngai ni aturaga hamwe koguo ni ngwenda kumugiriria na kumu encourage muno mundu tagurite share ithuĩ nĩ tũragũra mũno kũrĩa gwitũ na Ikuru na ona andũ aingĩ mũno arĩa arata akwa me America matoĩ ũhoro ũcio ndĩrera maikũtaria ng'arang'ani akanja nekĩra $2,000 ũguo every week rĩu na niĩ ndagĩtarĩ ũguo ndĩ mũraini wa mbere tondũ ndĩramenya nĩkĩĩ mũraria ũhoro wake niĩ ndĩrona thibitarĩ icio ti njake hello ndĩrona factory ĩyo itũ ya ndawa tũkĩdistribute ndawa nginya Uganda na Tanzania na kuria kungi ndirona medical equipments ni there a lot of interest in healthcare na ni ndihandi ndugamirie thibitari ingĩ tugura equipments na kona ati healthcare igũkũ itu ndagĩtarĩ in Kenya ikorwo expensive ni undu tu wa ndawa na equipments hello ati ukerwo ati watarĩrwo kaigua ũhoro ũcio ati mundu utari milioni ĩmwe ukerwo gũkũ ndũngĩathimĩtwo ithe mũtĩ ũyũ ũguo utari milioni ĩmwe tawĩũrie rĩu muoyo wa mũndũ mbeca nĩ nene gũkĩra muoyo wa mũndũ rĩu haha niĩ ndĩrona Ubricoin ĩkũrehe revolution ĩrehe disruption thĩinĩ wa healthcare na tũheagĩre andũ a Ngai amagitagĩre mũno rĩu tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ubricoin ĩgwĩka Kenya ĩcenjie maũndũ tukugĩa na IC ya parallel like national health itawate national insurance health ya Ubricoin turabanda andũ aitũ so easy na njĩra hũthũ mũno wega ũrĩa ũngĩ wĩho na nĩ haha nĩ ũthire ingĩenda andũ mamenye nĩ atĩ Ubricoin ti ta Kenya shilling ĩratindwo nayo nĩ China andũ a Russia Asia yothe kiu nikio kiratuma njike ati koguo niĩ nĩmenya China umuthi nĩ andũ igana mathii na Ubricoin na nĩ ya Kenya ĩregisteirwo America no nĩ yake na nĩ meciria ma Kenya mũndũ ũyũ kũmenya hitho ĩyo agũre share mbere mũno shares ĩyo ndagũrire hĩndĩ ĩyo certificate last year 10,000 shillings that's 10,000 shares makĩnjĩra mwaka ũyũ gũka nĩ kũmultiply 50 times March mwaka ũyũ rĩu March that first ndagĩtarĩ niĩ nĩ mwaheire certificate ya 490,000 shares hello na nĩ split ĩyo ĩtagwo share split na nĩtweteire split hihi rĩngĩ mwĩka maybe in the next 2 years or so rekei ndĩmwĩre hau ũrĩthiaga na thimũ ĩno yaku yakwa ndĩiga thimũ ĩno Ubricoin nĩ ũkua 1 billion shillings na gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũgĩtoka kĩa mũthemba ũrĩa ĩno mũrathi mwanake mũrata wakwa gwitũ Ikuru California nĩ arokĩte we nĩ sub-promoter witũ mũnene mũno wa kũrĩa Los Angeles Ubrica na aranjĩra rĩu niĩ reke nguonie ũtonga wakwa ahingũrĩra thimũ arĩa mwĩna wallet haha rĩ nĩ andũ aigana mena wallet wonderful mwĩhũrĩre ikarũ wallet ĩyo yanyu rĩ trust wallet yakwa ĩronania atĩrĩrĩ Bitcoin, Ethereum, BNN, whatever gĩtuguo na Ubricoin nĩguo gĩtuguo irauga na Ethereum cigana na Bitcoin cigana zero wena cigana Bitcoin tiga Ubricoin wena Ethereum na Ubricoin rĩu ũcio mũndũ na Ethereum na Ubricoin mbere mũno na Bitcoin maratacio yanyu wallet yake ndagĩtarĩ arĩ na 14 full Bitcoins
14 bitcoin ĩmwe ĩna value ya kĩ ndirorete ira na iwe cigana otangeria aria maigwe 870,000 shillings, $8,700 one bitcoin. Kwe ndĩrarĩ ngiri kenda ĩtuguo na nĩ gũthiĩ milioni December Christmas tũgĩthiĩ ĩgũkorwo milioni na kĩndũ tondũ ndĩra kwate akĩnyonia we ena bitcoin 14 na 138 Ethereum 138 Ethereum 138 rĩu rĩ icio ingĩ arĩ tũmirioni tũigana kwa bitcoin. Hello rekei ĩhũre $1 tondũ nĩ gũthiĩ $1 bitcoin ĩyo very soon you'll $1. Akorwo wĩna bitcoin 10,000 by $1 is bigger than one. Ĩtuguo wongerere 10,000 tũnoti twĩrĩ mĩteo niĩ rĩu ndamenya value yakwa haha ndamenya ngĩkũnia haha wallet yakwa iria ci haha ona no thiĩte ona niĩ ngĩgayagĩra andũ akwa rĩu ndĩkĩte shareholder ndagata maburoti ndakũhe 5,000 nwanyita no ũguo nĩguo rĩu tũgũkua ũtonga to mpaka atĩ ũkorwo wĩna commercial building ta ĩkĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ kũrĩ andũ amwe mokire kũrĩa 68 hwainĩ na moke ithaa mũthenya rekei ndĩmwĩre tondũ niĩ ndarori ũguo na maitho ma kabirũ karĩa ga kĩroho ndonire atĩ Kenya Bitcoin ego create crop ya millionaires kwanja young people arĩa maratika kutoera na digital ndamu ya kwa digital wĩthomithie rĩu mũndũ ũmenye tu cooperate hanini tu ti mũno mũgathiĩ digital ũmenye tu cooperate rĩrĩa ũkwĩra Kenya ũkũgĩa na millionaires mũndũ ũtangĩtahwo nwanyita na arathiĩ arĩkũraga ngari ũkarigwo nĩ atĩekaga ndarĩ rabatara gũkorwo atĩ mwandĩke ũrate atĩ andũ mathome atĩ wĩra no ĩthiĩ gũkorwo wakiri no kana gũtuĩre mwaki no maũndũ maya mangĩ rĩu common traders na Kenya ĩgũthiĩ thĩinĩ wa world economy rating ĩgũka very fast andũ marigwo gwĩka atĩa na Bitcoin will be the game changer. Bitcoin nĩ gũkorwo ĩkĩ game changer wĩũria kwa Americans na dollar ciao nĩ mekũ embrace Bitcoin ya Kenya. China mamĩoete mũno, Russians makorwo mbere mũno na tũtũtũkũra Philippines mbere mũno koguo he hitho ĩho na gũtirabatarania atĩ gũthiyo kothi nĩgetha andũ makamenya atĩ kana gũthiyo ũkahĩtio sheria ũrĩgũraga ngari ũka-import ngari kana mĩrigo ya 10 million shillings na thimũ haha mĩrigo ĩgekĩra China na Bitcoin. Number 2 ndĩrarora kũmuona agents niĩ ndĩrahoya ndagĩtarĩ ũkandirikana ũhe super agency ta wĩũrie rĩngĩ ndĩmwĩra ndĩramarĩkorwo me thĩinĩ wa M-Pesa arĩa mambĩrĩirie magĩtuĩka agents a M-Pesa ndĩmwĩre mũndũ ũcio athũkũmaga ũguo tu ndaciragĩraga ndatuaga kahũa wanyita ndatuaga macani no athũkũmaga gĩthũkũmo gĩtagwo smart. Hello ĩni tũma tũtaga wĩra hard tutuĩke kwĩna software na hardware tiguo ĩni rĩu angĩkorwo software no ĩgũtware haraihu tomakatĩ harĩa andũ aimĩrĩire rekei tũ embrace technology tondũ Ngai nĩwe wathanĩte niĩ ndĩmwĩtĩkia nĩ koguo wenda gũtonya in the new era mambo mpya wa uchumi mpya wa Kenya utarĩ na uchumi wa Bitcoin rekei ndĩmwĩre kũrĩa andũ mara embrace cryptocurrency ona ta mabũrũri marĩa mena mbara rĩu mareka atĩ tondũ bũrũri wagĩa mbara kĩrĩa kĩambaga gwĩka atĩ nĩ currency ĩtiguo ĩgatuĩka ĩkagĩa goro mũno. Zimbabwe matumbĩ ma ũrĩa mararĩ goro ĩkagĩa goro mũno nĩ inflation ĩtiguo
Ubricoin ndio inflation. Hapo Ubricoin ndio inflation. Ndio leo rege ya indo China ukagera ku na coin ukagera from the comfort of your phone. Na uti ando ate sharagia central bank ate kama kuiye nati ne create the system na ko. Leo uguo nĩ ũngĩhota gũthakĩra game league ingĩ rĩ twamba gũthakĩra haha na arĩa mathakagĩra ka mũkũnji mũmenyage ti amwe na arĩa mathakagĩra Kasarani iwe kana mũndũ icio nĩ ligi igĩrĩ tofauti rĩu nĩguo Ubrico nĩ ĩroiga mami Ngai nĩ agũkinyanĩrie mawaya maku ma mĩaka mĩingĩ na kũ-engage tu nĩ hamwe rĩu ũguo nĩguo ngwendaga kũmwĩra mawaya maku ma mĩaka mĩingĩ Leo nituredia share. Nukugwetete ugu. Tugwetete share. Na nĩ tũrahingũrire kamweke kanini. Ikinya December 6. Ya December 6. Twĩ hamwe. Rĩu please wakorwo no wende gũteithia mũndũ. No mũteithie kwara mũtũrĩre wake na njĩra hũthũ. Na njĩra hũthũ atekwĩgũmĩra. Atekwendia mũgũnda. No atonge atekwendia mũgũnda. Rĩu ona tuĩke landlord atakĩte. Hamwe. Rĩu ĩyo nĩyo thirira thĩinĩ wa tekinoronjĩ rĩu koguo nĩ tũrendia share na niĩ ndigĩte maũndũ maya mangĩ mothe wa mũthoni mobilize ũhoro ũcio share next year tũgathiĩ America tũthiĩ visa tũthiĩ Kwani mwadi mradi gani na pepo That's the point. Iba ati haku wemwe wonere mundu urio ona kiange ona wewe tukakona wewe Mwana ni mradi ukigeria muno ai mradi ukorwo ndikite uguo account credit bank nditu mwena cio na guku ndakamenya utongoria wiku tiguo eniguo Thank you, Nick. Thank you so much, Joe. Thank you. Appreciate it.